wa Isiolo ni maratabanirie tabarĩra ya gũkũria ndũgũ gatagatĩ kao na mũingĩ kũrĩa maranyitanĩire na ayuthi mathako-inĩ matiganĩte itemi-inĩ rĩa kũnyihia ciĩko cia waganu na wĩki-naĩ ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na wĩici wa mahiũ. Emma Akai ũrĩa nĩwe mũharĩrĩria wa tabarĩra ĩno augĩte kũrũmĩrĩra tabarĩra itiganĩte cia kũrehe borithi na mũingĩ hamwe ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio wa Isiolo no cinyihanyihio amu mũingĩ nĩ marĩkunyagĩra borithi rĩrĩa marĩ na riboti ĩgiĩ mĩbango o yothe ya wĩki-naĩ. Kwamba ni process ambayo imezaa matunda kwa sababu tulipoanza hii process na community haikuwa nzuri, lakini kufikia wakati huu kumekuwa na improved service delivery na information sharing imekuwa improved, na pia ukisikia baadhi ya viongozi wakiongea na pia members wa public wakiongea wanazungumza kuhusu jinsi ambavyo hizi activities za trust building imeweza wasaidia vijana pia na wazee na watu wa community wana report incidences kwa sababu waliweza kushare contact na habari inasambazwa kwa haraka. Akiaria tabarĩra-inĩ ĩyo, OCPD wa borithi ya Rũgongo Felix Muli augĩte ũnyitanĩri wa mũingĩ na borithi nĩ itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri hamwe na kũhũthagĩria wĩra amu riboti nĩ irĩ makinyagĩra naruo na ũguo makahotaga gwĩka mĩtũkĩ kũnyitana kũhũrana na waganu. Tumeweza kuwa karibu zaidi na wananchi wetu, na kwa hiyo kuwa wanatuamini na wanaweza kutupea habari kama ambayo inahusu mambo ya security, na kwa hivyo tumeweza kufaulu kuhakikishia usalama hapa katika area yote ya Isiolo. Yusuf Daud ni ũmwe wa ayuthi arĩa marekinyĩtie tabarĩra-inĩ ĩyo rĩu agĩtarĩria bata wa tabarĩra ta icio, oho akiuga ũrĩa mũrorere wake wa maabitha a borithi ũcenjetie rĩu akiuga ndũgũ yao nĩ kũnina ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũrĩa rĩu ũhobanĩirie Isiolo hamwe na ciĩko ingĩ cia waganu. Tumecheza ya kuingia kwa gunia, kurukaruka, so sindo tuliwin, na tulicheza mayai kuweka kwa kijiko unaweka kwa mkono alafu unakimbia nayo, na tumecheza futa, tumeenjoy mbaya. So hata sasa ukiona hapa situation mbaya tokea ilikuwa normal kufikisha report kwa magava. So sasa hivi ni tumesocialize, tumejuana, like tumetolewa ile fikra mbaya tulikuwa na hao, tunadhani tutakoperate pamoja. Like tulikuwa tunaona magavani kama like sijui tuachukuliaje, but tulikuwa tunastuka tukiwaona. So for today venye tumekuja hapa, like tume have fun now, tume socialize, tumechukua manamba kwa wengine. Yo sai bangi ama drugs ni Isiolo ndo high Kenya mzima, kitu ile niko sure. Tabarĩra ĩyo ĩracokanĩrĩria makĩria ma ayuthi 200 arĩa mareyumĩrĩtie. Tabarĩra ĩrĩa nĩ ya bata ĩbatiĩ kũhĩmbĩrio na gũtabanio guo ũtorĩa Gĩkũyũ augire kĩara kĩmwe gĩtingĩhota kũraga nda. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, gĩtagwo Bashia Wawa.